TV ni twacokereria na riu hatakirenga njoto gugu ikwirite ageni akwa ni marikite ukinya guku studio twacokereria tuko tukirania ciuri itiganite ari hamwe na meri ya president muthenya wa ira kindu kimwe kionekanite gukorwo kihetwo wari ngatheti-ini citu cia muthenya wa muthe ni andu gukorwo magiko kindu gitwo abductions kana gukorwo magikinyitwo na njira itakinyanire kana njira ina kiriga mundu uria tungikiwa ni the recent kana mundu uria tungikiwa ni urahutirio ni undu uyu ni uria wakiri mubunge wa Nandi Hills uria wikaine ta Alfred Keter na uria wonekanite gukorwo agiukirira thirikari na njira nene aya no mwandu aria tungikiuga ati ni andu aria mekorete giterenge-ini giki ya gukorwo magigikio ngono ni kwirikanite ati towe no nawe ni mwirori gwakwa ni ukoretwo na andu matiganite in fact uhoro uyu kinyite ugakinyira ginya mundu uria tungikiuga ati ni mwana wa attorney general wa guku bururi-ini uria ukoretwo agiko kindu gitagwo abduction kiuria kiane ki kiraria kiria kingi na makiria thirikari-ini ya president William Ruto hindi iria mundu gwitwo Gachagua na makiria akorirwo kiariria bururi wa Kenya ni akiugite ati tukiingira na ici ni ciugo ciake we were the darling of the people kana ni ithuĩ andũ arĩa tungikiuga ati tuonekanite gukorwo tugiuka kuhe andu mwihoko no rwimbo ni rucenjetie na makiria kumanagia na uria thirikari ikoretwo igikiruta wira hindi iria akorirwo kihitithio ni ugite ati extrajudicial killings kana njuragano iria tungikiuga ati ni njuragano itekumenyekana ni cia kesi andu gukorwo moragitwo na iguthira no riu uhoro uyu nonekanite gukorwo cokereria na tugucokereria ugacokereria na njira nene macio na mangi maingi ni tuko tukimathathaura na makiria meri ya president muthenya wa ira kumanagia na uria arakorwo akiariria bururi kugerera nyumba cia mohoro iria tungikiuga ati ni iria arakorwo agikiariria bururi kugerera gukorwo ikiruta maundu matiganite ndio woni waku ni uriku no ukorwo kiania hamwe nani kule mwana wa Facebook ni @Muthingi TV kule mwana wa YouTube @Muthingi TV page ni yakwa Greta mundu kiumbe ni Kariuki wa andu ati ndigera ndumiriri yaku nguhi kou ni gukorwo ngimiamukira na makiria rucini ruru ni twakwa tukihura shafi mutaburuko witu na riu atakire kuria marigo ageni yakwa magitugeithie magitwire weekend irahanaga atia na makiria kiumia-ini kirari kiritu kiumia kia mirurungano magitwire maundu kuringana na uria umarakiona karibuni sana mundu gwitwo Faris mundu gwitwo Mwai umheka mwake gako kigeithie mwiroreri witu tukwambi na Faris sana kigira direct-ini karibu sana. Thank you very much. Yes. Wabere nyabe nguri wewe uri mwega. Ni ndi mwega. Tukari mutukakiaria muno twarigane ona gukuria kana ukuri mwega. Akamuthikiria witu nake tukimugeithia rucini ruru. Niguo. Weekend irakirwo na maundu maingi. Na wiki no irakirwo na maundu maingi. Na no wega nyambe kiririkane anake tugiteithanagia na ukuria kuria Billboard kuria Murang'a kuria Murang'a nyanake merutaniria muno na kuhura kabira weekend ndire na maundu maingi twariro na ka friendly match turahura bao igire kwa imwe timu ire itagwo Rorie youth marahura ngimwa ngimwa ni rahurirwo bao igire na maratugutha imwe kono akio no horo ucio no mwega no twageria ku engage mbeu njithi yes o thirikari no na igithiaga na mbere na maundu maria mangi makanethine na muno makira maundu maingi across the divide tunia kanitha ciothe iraragia uhoro wa thayu na gukiarĩrĩria maundu ma bũrũri wa magithii na mbere tondu no rikana kanitha niguo wakoragwo kuu mbere na mĩaka ya tene no waikaraga ukiugaga gwikayagĩria thirikari kuria gutaraikara wega kuria gurathii ũru na no ona kamũgambo ũcio nĩ ũcokete mũno no gacoka na hinya na ũkona mbeũ njĩthĩ nayo no gĩkorwo kũrĩa makanitha-inĩ mũno yes ko tukiuga maundu no magĩkorwo marĩ mega mũthikĩria no mwega kuria matura no mega no rĩu nĩ hĩndĩ tũrambia kuharĩria mĩgũnda yes tũgĩka nĩ hĩndĩ tũracũa na wega ũgĩũka ũkĩrĩa tũmĩtungo tũboco nĩ wagĩcereirwo tũboco nĩ wacereirwo nĩ twarire tũcũa na tũkĩhũra rĩu tũbebe nĩ tuo tũbebe nĩ ho twĩ sawa kũrĩa Billboard nĩ tondũ wa kamũtungo onokorwo tũgũthiĩ tũkiumaga nĩ wega no makanitha-inĩ no kwega kũrĩa gwitũ makiuga ndagĩũka ndĩkĩgĩthe nĩ wega nginye ngeithi icio nĩ wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wagĩũka tũgĩthiĩ matigĩthũire ageni ona wakĩaga gũthiĩ na kanyamũ no magũkena ũthomaga kanitha ũrĩkũ niĩ thomaga Anglican na mimi nani demo Anglican koguo ndama tũtithũire ageni karibu sana mundu gwitwo Mwai kwĩrwo atia ndimugeithie rucini ruru wega yes njoke ngeithie muthikĩrĩria witu wa Muthingi TV tucokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe kahinda gaka ona maũndũ marĩa makoretwo kuo tuge weekend irarĩ njega na kuma twatigana no na wiki ĩrĩa ĩraihĩte tũgĩthikĩrĩria ciana citũ
tukirora maundu maria mekuo na mothe tukuga no magirire weekend ĩrĩa njega Saturday ndathire kuria Kiambu County kuonana na muthuri we hau warĩ mwarimu ũrĩa acoka ũgaririkana arimũ a tene etagwo Petro ira naguo ndatinda kwanyu ndatinde kũrĩa Rũngĩrĩ Joseph Gwashe PCA Palace nĩkuo twarĩ na Thanksgiving ngeithia andũ acio maratũtindirie tũrĩ andũ akenu na tũracokia ngatho na tũratarwo mũno tondũ ngwĩciria kanitha nĩkwenda ĩcenjie mwĩkĩre wa maũndũ korwo ĩkĩarĩria andũ nĩtũriganĩirwo tũgathiĩ kwĩrĩra andũ igũrũ tũkaga kũmera mũtũrĩre ũrĩa tũraikara gũkũ thĩ tũkeragĩrwo kũrĩa gwakorwo twaragia ũhoro wa foundation ya mĩciĩ na ciana citũ na twagĩrĩra na mũtarani aratũtara ũhoro wa gũkorwo na foundation njega ona gwĩkĩra pila njega nĩgetha maũndũ ta maya moka maya manoka ma Gen Z tukamenya ũrĩa tũkuma hold mwana egũkinya handũ hangĩ ti wa gũkorwo akĩhũrwo kana akĩnegenerwo nĩwagwĩtwo mwaranĩrie tũkũmũthikĩrĩria tu no nginya ũmwĩte mwaranĩrie mũikare thĩ tũtigatuĩke gũtũma gĩthũri na ciana citũ ikorwo inyitĩte mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Correct. Yes. Tukwambĩrĩrie nayo ono direct hau mũndũ gwĩtwo Moi mũthenya wa ira president nĩarakĩarĩirie bũrũri kũgerera nyũmba cia mohoro na makĩria arakorirwo kĩaranĩria ũhoro wa gũcokia thutha kiumia kĩu kĩrahĩtũkire reke tuge in the past 2 weeks maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhĩtũka president nĩarakorirwo kĩũria ciũria itiganĩte tũtanaingĩra ciũria-inĩ icio kana gũkorwo tũgĩthathaũra mĩario yake kũringana nawe generally kana basically ũngĩrĩte president William Ruto gwa kahinda gaka ũrĩa wa campaignaga na president ũrĩa twĩ nake tondũ the same person mahinda no macenjetie nĩkĩ gĩcenjetie na president president acenjetie na maũndũ manene tondũ kĩndũ kĩa mbere tũngiuga ũhoro wa maendeleo tũtingiuga ũhoro wa gũcenjia tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona no agĩtwĩra nĩarageria gũtwĩra ona akiuga wĩra ũyũ ageretie kũruta wacoka harĩa ũngĩramũthikĩrĩirie mũthenya wa ira rĩrĩa ahonjagwo aracokaga harĩa ha fertilizer yauma 6,700 twamĩgũrire 2,500 nĩ ũhoro wa thoni mũno no ndanagwetanĩra arĩ fake ndanahota kũgwetanĩra arĩ fake ndanahota kũgweta ndiakinyĩrire arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire na harĩa yakinyaga nĩho marehaga na ĩrĩa yatuĩkire nĩ gũkinya yakinyire ndiateithirie arĩmi no Ngai ũgĩtũteithĩtie tũgakĩgĩa na kabura nĩgetha ona mbembe icio ciekĩrĩ ciahandĩtwo na mũthanga ikahota gũkiumĩra tũgaciria. Yes. Rating yakwa nĩ ingĩmũretie 15% tondũ 15% ĩngĩingĩra nĩ gũkorwo ũrĩa ageretie gũbanga mĩbango yake amĩbangaga na kanua no ndamĩtwaraga reality-inĩ na nĩkĩo ũronaga gwĩciria tuta iria ciothe iraingĩraga ciothe iria iramũragia nĩ gũkorwo itarĩ na wĩhokeku nake tondũ maũndũ mothe ũngĩrarorĩa ciũria nyingĩ nĩ kũrio president ũguo arauga nĩoĩ na maũndũ mangĩ mũno nĩ kwenda arore ataaramu ake ti akũmwĩtaga mũingĩ-inĩ kũmũhonji rĩmwe mũndũ nĩ akĩraga akamba gũthoma maũndũ marĩa ũrĩa maikarĩte ũkaheana maũndũ mama tondũ ũngĩona kĩũria kĩrĩa aroririo ciana arega kũruta statement akauga andũ arĩa marĩkĩtie gũkua nĩ andũ 6 no ũngĩrora andũ arĩa maraheanwo akĩgeria kũagio na arĩa maramũhonja akĩrwo riboti ĩrĩa yumĩte gũkuĩte andũ 28 no nake arageria kuga ti acio na tũkoretwo tũkĩona mbica ciao so nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara thĩ agakorwo akĩaria ũhoro ũrĩa ũroneka nĩguo wagĩrĩire nĩgetha nganja ici andũ marakorwo nacio nake tarĩu ona no maramwĩraga egũtũra atũheanagia nginya tondũ hau no aragĩtũheania so nĩ rate yakwa ingĩmwe 15%. Mũndũ gwĩtwo Faris tũgĩcokerera mĩario ya mũndũ gwĩtwo president William Ruto mũthenya wa ira how can you rate the president gũkinyĩria thaa ici president no tũmũrĩti na maũndũ maingĩ tũmũrĩti na maũndũ mega tũmũrĩti na maũndũ ma gatagatĩ tũmũrĩti na marĩa magũgĩũka
na tũngĩmũrĩte na marĩa magũka tondũ nĩ magũka andũ nĩ makwaria nĩguo tondũ matirĩ marekĩka no gũkĩaria yes macio no tũmũnengere 90% nĩ tondũ matigĩkĩkĩte na kuma rĩrĩa akĩoira wathani-rĩ tũgĩtũra tũkĩaria maũndũ ma gũgĩkĩka no nĩ kĩhakenera mũno tondũ ũyũ ta mũtongoria wa bũrũri wakaga na budget against the actuals na ũkwaka na budget nĩ kuga harĩ maũndũ marĩa marekĩka marathiĩ na mbere ta rĩu ũngiuma gũkũ rĩu okorwo nĩ gũkũ kwanyu na gũkũ icagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ ndũngiuga he project thirikari ĩraka in fact ona okorwo no woneka project kathiĩ na mbere kanini na anga karĩa karekwo nĩ county government no thirikari na nĩyo ĩrehaga maũndũ marĩa manene ĩkarehe mwerekera wa gũthiĩ na mbere na maũndũ ma bũrũri gũtirĩ ũndũ ũrekĩka mũnene in fact ona watũrona nĩ gũcoka na thutha tondũ ũngĩrora rĩu okorwo nĩ ta maũndũ ma cukuru nona maimire mbeca cia ngiri 22 cigoka ngiri 12 okorwo nĩ mĩcara ũiguaga kũrĩ na andũ nginya mena mĩeri 10 matarĩ marĩhwo okorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ no rĩu ũcoka ũkarigwo atĩrĩrĩ bũrũri no ũrakĩũngania igoti bũrũri no ũrakoba ũkarigwo atĩ na gũtirĩ project onekana rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mbeca ici iroyo cigĩthiaga nakũ koguo tũngĩtua kũrĩti president ndĩngĩrathirwo korwo nĩ arathikĩrĩirie no 2.4 billion rĩ icio itirakĩra indo iria rigaga ciake irathũkangĩrio nĩ indo ciake iria irathũkangĩrio otoguo roiga rĩ the problem atũ no tondũ wa president ũyũ witũ rĩ na kĩrĩa gĩatũmire andũ makorwo na imani nake rĩ kwa kahinda kanene rĩ tondũ nĩonekete na mũndũ ũikarĩte thirikari kwa kahinda kanene good in fact ona magĩcoka magĩthondeka thirikari mena ũhuru na nĩ tũĩ wega thirikari yakoragwo ĩrĩ 50-50 koguo andũ nĩ mageragia ku understand makona nĩ mũndũ ũrahota ku understand maũndũ ma thirikari koguo hĩndĩ ĩyo kĩrĩ na slogan icio cia bottom up na maũndũ marĩa mangĩrĩ na kuga kũrĩa mbeca icio iragera na maũndũ na kuga taxes nĩ irongerereka andũ nĩ mangĩamwĩtĩkirie tondũ mũndũ ũkoretwo thirikari in fact nĩ warĩ deputy president koguo nĩ aramenya kũrĩa kitchen-inĩ rĩ ũrĩa kũreka atĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere no rĩu no ĩtirwo nĩ gũkonagia andũ you cornered people nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hana waingĩra thirikari-inĩ na ma expect nĩ ũramenya maũndũ marĩa mothe ũroigaga rĩ hĩndĩ ũkĩhana ta mũndũ ũrakĩrĩ na kũu nja nĩ mũndũ gũkĩario maũndũ ũtarakĩmenya wega
woka weka completely the opposite muturire wa bateria okorwo nĩ mutu ucio araturanga wari 240 rĩ nĩ wega andũ maririkane mutu wari 183 andũ matige kurehage maundu tari ma fitina okorwo nĩ dollar rĩ amikorete ari 118 no igwa riu indo nyingĩ cikorete cirĩ thĩ na kĩrĩa gĩatũmaga andũ mariboti rĩ na makona thĩna ũguo rĩ nĩ tondũ maikaga indo hau ciakinyĩte by that time rĩ ciarĩ igũrũ mũno na nĩ okaiga atĩ indo ici nĩ mongererwo mũno magoti nĩ mongererwo ũtukũ na mũthenya nĩ mweka atĩ mũtirorio mawoni manyu maũndũ marĩa mangĩ no niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ all inclusive niĩ maũndũ macio nĩ ndĩmũragia niĩ ndiũkagĩra magoti mũthemba ũrĩkũ immediately oya wabici rĩ ekire the opposite rĩu koguo rĩu nĩ disconnect imwe na nĩ ũraigua andũ aingĩ matinda makĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu we tũngĩgwĩtĩkia atĩa tondũ na maũndũ marĩa maingĩ akoretwo akĩaria rĩ ũrona biũ no maheni ta kuga fertilizer amekore in fact na rĩ kĩrĩa yarĩ 5,700 tu 6,000 nĩguo imaga ino na 25 na harĩ 35 andũ makenegena tondũ yarĩ ya kũneana kuma kũrĩa Russia akĩmaika ikurukia akĩũria na 25 ũratwenderia nĩkĩ na fertilizer yarĩ ya kũheana akiwaga nyingĩ nĩ ũhoro wa makunia anga na brandini na ngati tũgĩtigana na macio mothe no still na fertilizer no rĩ wa mbere kũrĩa kinyaga rĩ ndĩkinya mahinda marĩa magĩrĩire na hakinya rĩ ti andũ othe mamĩonaga yonagwo nĩ andũ atare koguo thima nĩ mwathani agatũteithia tũgakorwo na mbura rĩ andũ magũraga fertilizer yao o ũrĩa magũraga matuka-inĩ na magũraga o ũrĩa magũraga na thogora ũrĩa mekaga atĩa o ũrĩa magũraga no rĩu tondũ kwĩna mbura na nĩ yurire rĩ ndũngĩkĩreka mbura ĩgĩke atĩa rĩu koguo na no ũraiguire akiuga ho agacokera kwĩra atĩrĩ nĩ makoretwo tũma kũndũ kũru kwa covid na kwa riũa inene kahinda kanene gwakorwo gũtekĩte atĩa koguo mwathani nake ndangĩgũteithia kure mbura uge atĩ nĩ wongereire bumper haya atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ngĩakiuire na gũtiakĩrĩ mbura. On top of that he kĩũria very key kĩũragio nĩ tũrirwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the plan na tukirwo uria the plan egũka kũrutithio wĩra na ngwĩciria ũguo mũndũ gwĩtwo Faris atarĩ the plan yarĩ well elaborated hakinya nĩ kũmĩrutithia wĩra ya kwamĩra ko tondũ we talked of jobs itironekana andũ atumia arĩa mena ciana nĩ merĩtwo atĩ anga mĩeri ya mbere 6 marĩheagwo diaper for free a lot of sugar coating nĩ ekĩtwo in the plan yagĩte gũkinyanĩra nĩkĩ kũringana na mũndũ gwĩtwo Moi ngwĩciria maũndũ mamwe tũngĩcoka ũhoro wa mũbira nĩ tũroragĩra mũbira ũgĩthakwo kũrĩa nja ũkona mũbira ũrĩa ũragũthwo no to wĩ nja na ũrona ũrĩa ũrathakwo no wĩcirie nĩ ũhoro mũhũthũ mũno ũgeciria ũkũgũtha mũbira ũngĩthiĩ gũtha mũbira rĩu utawe ũguo ũtere gũthaka mũbira ũkoya mũbira harĩa ũgũthe kũigua gwaku kũigua ta gwĩka atĩa so plan ĩno yabangagwo yarĩ ya maheni na andũ arĩa twanengeria magatũ represent rĩ bagĩthiĩ kũinamĩrĩra mũndũ na nĩguo plan ĩyo ĩtekĩkire tondũ no ũthiĩ ũkore haha plan ĩyo nĩ yaritũha nĩ gũcenjio cenjagio hanini no aya merĩ augire maũndũ marĩa egũcoka atuĩke ekuga maingĩre no na maingĩre atĩ tũngiuga ũhoro wa nyũmba arahũranire tarĩ haro ũraingĩria na gĩthũri mbeca ici cia nyũmba ũngĩũria kũrĩa irathiĩ ona itingĩmenyeka ugakorwo nĩ ũrarutithia nĩ waruta mbeca cia kũgũra macani ũkagũra cukari ugakorwo ũraruga cai ũtarĩ macani tondũ nĩ ũkorwo ũtarĩ na mũbango thirikari ĩkĩra ĩkĩte ndĩrĩ na mĩbango na ĩgatuĩka nao arĩa meho mangĩtuĩka nĩ megũkĩrũgamĩrĩra mageria gũcenjia nĩgetha kũiganĩre magakorwo nao marathikĩrĩria mũndũ ũmwe maũndũ mau mothe magakorwo nĩ morona makiumĩra na andũ magakorwo nĩ makinya mũico he mũhunjia ũmwe augĩte kũhingwo andũ megũkinya maikare thĩ mauge moragwo na nĩho rĩu harĩa tũrĩ ũngĩona maũndũ marĩa marekĩkire wiki ĩyo yathirire nĩ maũndũ me magigi na atongoria acio marauga nĩ matũrũgamĩrĩire no marageria gũthiĩ gwĩkĩra andũ rori na ngari na gũkũruta ndora marehe taũni ndũngĩciria nĩ atĩa kũngĩthiĩ downtown kũrĩa bus station thigari cihũrĩte ngiri ta 3 ciothe cia mĩthemba yothe cihũrĩte taũni no supermarket nĩ ĩrarutwo
nĩrarutwo in 1 hour's time matarĩ mũndũ ũkinyĩte hau. Anake na marenda gũthũkĩrio rĩtwa nĩo mareka ũguo rĩ, marathiĩ makanyita mess ya 34 million makauma nayo mekĩte ũguo na makamĩcokia. Kone ici mangĩamĩhũrithĩtie thĩ mekĩre cienyũ icio makendia, no andũ acio mararũĩra kĩhoto kĩao na kĩhoto gitu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No acio atongoria marageria gũthũkia, no plan iria plan cia gũcora ũtegwĩciria repercussion ĩgũkorwo ĩhana atĩ wĩra mũndũ tondũ ũyũ nĩ arwana gũkũ rĩ, mũgucie karamu kau gake wĩige ũreciria to nĩ gũtũmĩra karamu kau ndagĩka ĩngĩ ndegũciria kũrĩa kari. Rĩu magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria to nĩ tweka maũndũ maya nĩ gũgũcoka gũikare atĩa. Thĩna ũrĩa twĩ naguo wa planning ya thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ gũkorwo nĩ kwaria no gũtirĩ kũruta wĩra. Good. Kĩngũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mwai, hĩndĩ ĩrĩa former president aingĩrire wathani-inĩ nĩ arĩ na manifesto yake, nĩ arĩ na maũndũ marĩa abangĩte, no atanamakĩnyanĩria rĩ, nĩ kĩrĩa kĩamba kĩoya harĩa mũndũ gwĩtwo Mũgathe Mwai wa Kibaki atigĩtie at least agĩtwarithia na mbere. But here tũrona ũndũ very different. NHIF nĩ yoka nĩ yacenjio, thaa ici ndĩraruta wĩra tondũ mũndũ arenda kũhana ta arenda gũteanĩria wĩra ũrĩa ũcio warĩ hau gabere nĩ yaninwo. Linda Mama nĩwe yo nĩ yoka nĩ yaninwo, andũ aingĩ matiramĩhũthĩra. Was it difficult mũndũ gwĩtwo President William Ruto ambe ikare thĩ eyũrie Uhuru atiga bũrũri ũyũ hana atĩa na meciria make? Tondũ the reason as to why ndĩrorio gũkorwo niĩ nĩ ndĩroririo nĩ tũngĩroririe president atĩrĩrĩ, we had talked of vision 2030. Thaa ici mĩaka nĩ gũthiĩte tũkinye vision 2030. Maũndũ maya mothe warĩtie rĩ, thaa ici nĩ kũrũgama marũgamĩte. So is it that you're executing your own plan kana nĩ ũkũnyitithania na your predecessors na arĩ ũgĩtwarithia bũrũri na mbere? That is the question. Kĩrĩa gwathire na mbere kwarĩ na wĩrano tondũ tũtingiuga president ũyũ wĩkwo William Samoei Ruto arĩ o thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ. Correct. Na ona manifesto yathondeketwo ĩyo ĩtarĩkĩte, wĩra ũcio ũtarĩkĩte rĩ, arĩ thĩinĩ wayo ĩgĩthondekwo. No tũnendaga kũ-roll out na kuonania mũndũ ũrĩa ndĩramwĩraga tiguo nĩguo hana nĩ ambire gũtiganĩria maũndũ make na akĩka maũndũ make na ngoro yake. Tondũ kone ngoro ya andũ arĩa mekuo to institution-inĩ atongoria arĩa marĩ institution matiacenjetio na nginya mangĩatuĩkire agũthikĩrĩrio nĩgetha matware ũrĩa gũkwenda. No okire kuga ararora manifesto yake no ndararora ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kũu, na manifesto ĩyo matũmagĩra hingo mena former president rĩ, ndĩarĩ ya former president, yarĩ ya Kenyans, yarĩ ya Wanjiku. Na nĩkĩo ndatiganĩire kũrora rĩrĩa atiganĩire maũndũ mau mothe nĩ hingo mwaka ũgĩthira rĩu gĩte 90 days tũgũkorwo twĩkĩte makĩeheria Linda Mama, tondũ ona andũ arĩa mamũbuatire steps ciake mokire kweheria wĩra ũrĩa warutĩtwo mbere ĩyo atĩ tũtharũre nyũmba ĩno twake ĩngĩ njerũ nĩgetha tweherie mũndũ ũcio ndakanoneke he wĩra ũraruta. Ũrĩa kĩũria kĩega mũno kĩa about NHIF ĩratuĩkĩte ĩracenjia tarĩki ĩmwe ĩrĩa nĩ ũmũthĩ. Mũndũ ũrakomete ira thibitarĩ-rĩ akaingĩra na kandi ya NHIF nĩ kuonania ũmũthĩ kandi ĩyo nĩ yathira ndĩngĩtũmĩka, tondũ twerĩtwo wega mũno gũtirĩ registration ĩgwĩkwo. Ũngĩririkana na kũmicha akĩanjia gũtwĩra ũrĩa tũgeka kandi ĩrĩa ya NHIF nĩ wega shift namba ĩyo yake ĩno ĩngĩ chief. No wamwona ndĩraiguire gĩtangatho akiuga rĩu nĩ tũkwanjia kũregister. Kuoguo nĩ twauga mbeca iria ciothe ũkoretwo ũrĩhĩte okorwo ndũtũmagĩra NHIF na nĩ ũkoragwo ũkĩrĩha, ũhoro ũcio nĩ wariganĩra. Record yaku nĩ yanjia mpya. Nĩ maũndũ matarĩ mega mũno na nĩ maũndũ megũtwara thirikari ĩno handũ hatĩka-inĩ, tondũ waigua nĩ registration icio nĩ mbeca ingĩ cia Wanjiku iratũmĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Good. Thĩna wa thirikari ĩyo nĩ mũingĩ na ti thĩna ũngĩrwo atĩ wa gũkorwo arĩ thĩna, nĩ mathĩna maratuga ma kwĩyendera kana ma kwĩrehera. Mathĩna ma kwĩrehera tondũ na thĩna ũyũ harĩa wambĩtie kwambĩrĩria rĩ, wathiĩ ũhoro ya appointment-inĩ cia wĩra. Ta rĩu maciaci no tũkiuge
no kimahe wira gukiringana na uria competent ikirikana andu amaguteithagia siasa maundu maria mangi macio matie problem no mundu ta PS ri PS agire gukora ari mundu akoretwo ministry-ini yo akohigira na akoima kuria thi agoka batite akinywa kuria iguru riu akingira ukondu wake ndori urari hori no githure mundu ungi uria ku ministry-ini mundu competent ukota gukorwo arehanite na ministry nginya haria ikite ate na thini wa PS macio ri nikionaga andu ta Kenyua moka mabatite akimemia moka mabatite amuthaura moka mabatite thini wa PS riu macio ona wakinya hau ri ukarora among them ri ni PS uri kumwega ugituka private wao wake mutua muthaura wa hindi yo ngura ru andu ta mariko ma PS ma twina muri mundu uri ngiona arutirwo na kuria arutirwo aria ngiona andu menyani nako uria mundu ta Felix Kosgei o munene wa kiria wa ma PS ona arutirwo ku ti mundu ukuriya thini wa ministry ageka atia koguo kona riu ri wira wa mbere ri nicio wakwamba kwandika andu incompetent andu matarahota ku understand ministry ni kuga atia na kira kiratuma njuge uguo ni tondu wa ri toguo riu toguo moi aragweta ri no ka for example no acenjania maundu macio ma thibitari no macenjania rimwe na no na nyamu ni kuga atia na no menya nyamu ebuildite na miaka igana na no infrastructure na ijuria marecio andu acio no koro rimwe okira wiga atia rora githomo no akira wathi warehe kamati na guku yoko rimwe na ndinoka kwagiria yoka gutharukania ningi kwana tari kwambiriria ringi ni kuonania no rugo kono mundu urohigeire wira-ini ucio kono toro ucio wa githomo ri na ni akoretwo kanitie no horo ucio ri ndangioka atarukania maundu macio no ukira mubango ucio mathina kuria makirire agire guthondeka mathina mariko oko ni National Hospital Insurance Fund ri urore ni kukwina gaps sina mathina ugiri gwika atia na maundu ma maingi matwina mo ma thirikari ri ona ti maundu ati mena kuria mari in fact maundu ma maingi ma thirikari no corruption ni tondu wa kiroro ko ni ta nyamu ya thibitari ri iraga kuruta wira niki tondu ko na corruption dawa cirarega gukorwo cikioneka mathibitari niki tondu wa corruption oko ni ho maundu macio ma cukuru mbeca ringi itirakinya kwagirire ri nduhabatara gucenjia syllabus wabatoro kuhinga marima make maria mariho ma corruption orozi yote gwika atia nona ka president wa tuna ka tondu tiwili tondu na ka wana kiugo na ka na akiuso na maundu matari mega na hau bereini ukagwa na akiuso binya na migunda ya Western na kuria kungi ukure ta mundu willing nona kiuria kwendo ni na ageragia gukurio muno horo wa corruption na na ageragia ku evade muno ukora ti mundu renda gutamura mucumari haria wagirire ko kona ruri mathina mani tuguthi namo gwa kahinda na ne otugire ona ne aracokera ona ka president ya kuigatirire tukire gukorwo na truthful engagement tuige maundu mothe ya metha-ini no ni icio ni atiriri we ari ready kana no kwaria tureka atia kana no kwaria turaria. There is a question on the table ati ni rakinya handu gatwira atiriri gitumi kia ni kurogota taxes iciri ndaida kuriha mathire now he kindu kirakamire very stiff arauga atiriri kwaga kuhitukio kwa finance bill ino irahitukire kana ino iragwithirio ni gukiuga ati tuingira almost to another debt of 1 trillion Kenya shillings. Now in the tenure of former president Uhuru Kenyatta thiri uria atutigeire compared to thiri uria mundu gwito president William Ruto oete, and it is very articulate ni augire wega atiriri ni twokire bara hau ni ugaga wega ni makire mari hamwe gwiciria hindi yo gwiciria ngogeo ni amiendete muno ni twokire bara ni twokire demo ni twokire maundu mangi matiganite despite for no atigirwo na thiri mundu gwitwo Faris mundu gwitwo Mwai no ri turaria atiriri riu ni aga kuhituka uratwira you want to take another loan ya 1 trillion niguo go satisfy budget ikinyanire no the same mouth ni uratwira atiriri ni wenda go cut cost tondu out of besha iria turogotaga 1 trillion ihuthikaga kuriha mishara ya andu
is it weighing tondu we mundu kuria atiriri kamathire maya mahana atia kana mukenya wa kawaida ni kwiyuria ciuria itiganite atiriri president mena deputy wake maikara thirikari-inĩ rĩ nĩ matwarithia mũno ũhoro wa mathirĩ na makiuga bũrũri wa makorwo ũtarĩ mbeca ũrĩa makorwo hana na makĩaria mũno no ndirikanaga ona gũkũ kwa mũthingi no twameria tũkĩmera atĩrĩrĩ mathirĩ yes fine matirĩ na thĩna no mwambe mo publish mathirĩ macio mothe mũmandĩke tondũ ti manyuĩ ĩti ma bũrũri mandĩka tumenye mathirĩ macio ũrĩa mekĩte atĩ ũrĩa mahana na nĩ ũyũ na wathi bengi ona wathi gũkua rũni rĩ gũkua rũni against an item rĩrĩa ũrakĩigĩrĩra metha-inĩ nĩguo heo rũni rũrĩkũ maũndũ macio mothe mekwo wanyita rĩu ona mekwo kuma hau rĩ rĩũka tũrania atĩrĩrĩ tũrarogota mbeca cigana recurrent rĩ nĩ ĩno kĩrĩa rĩ cia gwaka mabarabara na kũrĩa kũngĩ rĩ ũthii wa na mbere nĩ ici tukorwo na that genuine no nĩ ũraririkana maũndũ macio mothe nĩ merirwo no nĩ maregire gwĩka atĩa koguo rĩu makoragwo magĩka maũndũ mao na kũu nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩo twacokeria tũkiuga atĩrĩrĩ we mũratũra kwĩna mathirĩ na tokorwo gũtikoragwo na mathi no karũgano kanyu ga kũhũthĩra mbeca tondũ rĩ ũngĩoya budget ĩyo ĩkĩtwo ya mĩaka ĩrĩ marathi kũnina rĩ nĩ kũrogotetwo mbeca nyingĩ tondũ budget ũngĩtara kĩndũ ta 3 tuge ya Uhuru wa Kenya nacio 2.5 to 5 trillion nĩ ũkobete 5.7 trillion na mathirĩ marĩa Uhuru atigĩte marĩ ma 6.7 macoka makĩongerera mangĩ manini ona okorwo mbeca icio ũkĩoete ũgakĩrĩha mathirĩ rĩ githĩ ũhoro ũcio ndũngĩkĩrĩ mũthiru wa kerĩ rĩ tũtikuaga mbeca cia maũndũ marĩa mandĩire ma kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ tũkuaga mbeca cia development tũtikuaga mbeca cia kũrĩha mĩcara koguo rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ mbeca icio ũkoretwo ũgĩkua rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia development nĩ development ĩrĩkũ tũkire Mr. President mũndũ gwĩtwo kĩrĩa thirikari rĩ ĩkwo kĩrĩa yagĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo accountability tondũ ndĩrĩ ĩrakorwo ĩna ũtheri ya mbeca iria irakorwo igĩkĩrogotwo matirĩ makorwo mena ũtheri ũrĩa mbeca iratũmĩka the first financial year 2023-2024 nĩ matwĩrire mbeca maingĩra ũguo nĩ matwĩrire mbeca ũrĩa cioka na magĩtuma atũra nĩ marehota kũrĩha thirĩ tũtirĩ na thirĩ but from there marakombete mbeca imwe nyingĩ mũno tondũ marakombete 1.5 trillion na nĩ marĩha thirĩ right now on budget ĩrĩa ararĩria atĩ nĩ gũithĩtio ti gũithie nĩ andũ maregete no ndĩrathiĩ formally harĩa bunge nĩ ĩcoka yarĩrie tuĩke nĩ eherio na no kĩo maũndũ mau ũraigua magĩkorwo makĩarĩria korwo nĩ njeherie na tũ ena ũma enda kweheria bili ĩyo tũtingĩrona akĩrehe jeshi taũni koguo ena nia na nĩkĩo waigua gũgĩtuĩka kwĩna maũndũ marathiĩ matarĩ mega na makwaria maheni ti ũrĩa kũraugwo tondũ korwo nĩ ũhoro ũrĩa anake aitũ maumĩrĩte bara makauga ũrenda wĩkĩke why ũrakuga nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mau ũkorwo ũkiuga nĩ mũgũikara thĩ mwarie thĩ mũkwarĩria kũ ndona nĩ maingĩrire mũtandao wa X nĩ maingĩrire na minister wa road Kipchumba Murkomen agerie kũrio ciũria kĩrĩa ndona nĩ maleftie thĩ mandaikĩrĩte hau njiguo ũrĩa megũgĩcokia so matirĩ ready gũkorwo makĩra akenya ũhoro wa ma andũ nĩ makinyaga handũ makauga nĩ tũharĩte na tũkwenda tũteithanio na tũtigũteithania kũhinyĩrĩria ona mbeca icio ingĩ irakomba rĩ cingĩũka ciage accountability rĩ tũtigũtuĩka gũciona good how do you substantize kuga atĩ kana kũringana nawe no tũkinya handũ tuge the government is broke gũtirĩ handũ tũngĩkinya tuge nĩ government is broke because each and every day andũ me maobici-inĩ ma thirikari na thikũ ici obici ya thirikari kũingĩra ndiũĩ kana nĩ ũmenyete okorwo no wete good conduct nĩ yanina mwaka nĩ ya expire mbeca no iraingĩra ũngĩoya rĩu ta gũkũ health ndĩona certificate ya health ĩraheagwo mwaka right now ĩroka 6 months mũndũ wa certificate ya health nĩ 6 months ĩgathira maũndũ mau nĩ maũndũ marĩa makinyĩrĩte
murutu wa wĩra ũrĩa wa kawaida kũrĩa thĩ agakorwo ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ tongo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtenderwo koguo tũtingiuga thirikari nĩyatuĩka broke because each and every day there's a circulation of money. Rũcinĩ nĩ ũkire wapaka ngari ũgĩpaka ũguo nĩ ciringi 300 thirikari ĩgĩtuĩka slashing of budget so be kana kaũndũ kangĩ arakorirwo kĩgweta nĩ ugĩte atĩ nego slash kana sorry nego slash budget ya mũhũthĩrĩre wa mbeca ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra county nĩ ĩkũnyihirio mbeca to some amount na kĩndũ ta NGCDF nĩ gĩkũnyihio na almost 10 billion. That is very okay according to Mr. President na nĩguo arakiugire and that is his plan, but on top of that mishahara ĩno ya 1 trillion niyo andũ mena ciũria nayo. Is this money accounted for kana mbeca cicoka igathiĩ kũ tondũ ndũngĩtwĩra mishahara nĩ ũkũrĩha 1 trillion plus yet no tũraigua maũndũ mangĩ marĩa marahũthĩka nĩ state nĩ very demanding na nĩ maretie mbeca nyingĩ mũno. No njĩtĩkanie nake akiuga mishahara ya 1 trillion but where is transparency ya kuonania ndũrarĩha mishahara? That is the question. Yes. Wagĩrĩire kwamba gũtwĩra atĩrĩrĩ ministry fulani na nĩ ministry hagĩrĩire gũkorwo agĩhota gũcia account auge ministry tũrĩha mbeca cigana twandĩkĩte andũ aigana andũ acio mandĩkĩtwo rĩ are we getting money are they generating money for government? Okorwo matirĩrĩ nĩ andũ acio agĩrĩire gũkorwo kĩmenya atĩrĩrĩ what they are going to do so that they can generate money. No ndũngĩkwandĩka gwakwa ngũrĩhage mũcara na hatirĩ kĩrĩa ndĩrona. Correct. So ũhoro wa thirikari ĩkoretwo ĩtarĩ na transparency na no kĩkuga kĩũndũ ũkaigua andũ nĩ magĩanga nakĩo tondũ ũngĩkorwo ũrakĩrĩha mbeca nyingĩ gũkĩra mbeca iria ũrahani ũgakorwo ũkiuga nĩ ũgũ-slash kwanza hau arahũthia mbeca cia governors ũcio nĩ ũhoro nĩ thĩna ũmwe akwamba kũrehe wanjie kwambatia siasa nĩ ambia auge atĩrĩrĩ nĩ areheria ofici cia ma first lady mothe makorwo meheretio acoke ũguo arauga ndegũkorwo agĩcera na gũcera gwake kĩu nĩ athiĩte mũno. What have they benefited with him going out coming back agatũmĩra mbeca nyingĩ nĩ akorwo akĩmenya mĩthiĩre yake na mĩthiĩre ya andũ ake nĩ aciraci transport icio ciao ihote gũcoka mwena ũmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mbeca ici tũkoretwo tũgĩciona. Sawa. Kĩrĩa president areka na thirikari yake rĩ nĩho twambĩrĩria tũiga atĩrĩrĩ andũ aya matirĩ ready gũkorwo makĩ-engage na Kenyans. Andũ aya matirĩ ready gũkorwo magĩtiga their comfort zone moke marutĩre andũ a Kenya wĩra. Harĩ maũndũ merĩ maratukania na ndĩrona tarĩ kaũndũ wa kũgeria gũthaka na hakiri cia Kenyans. Oiga atĩ biru ĩno nĩ ehera rĩ atĩ anga mbeca nĩ cikwaga ciake anga nĩ cikwaga ciake. Biru ĩyo ti ũroka gũtũthondekera mũthingi wa Kenya ona ti ũyũka gũtũrĩha mĩcara. Already tũkoretwo tũkĩrĩha mĩcara, already tũkoretwo tũgĩtũma mbeca kaunti-inĩ, already tũkoretwo tũgĩka atĩa. Kĩrĩa Kenya maragĩire na thĩna nakĩo rĩ nĩ kĩrĩa ũrenda kuongerera thĩinĩ wa budget ĩrĩkũ thĩinĩ wa budget. Maũndũ marĩa mathiaga na mbere marĩ oho naigua rĩu okorwo constituency ironaga 180 million rĩ no cigũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kuona harĩa Kenyans magire na thĩna naho rĩ nĩho ũraiga nĩ ũkuongerera mbeca ingĩ thĩinĩ wa kĩ harĩa magire thĩna naho rĩ nĩho ũraiga atĩ nĩ ũkuongerera mbeca thĩinĩ wa kaunti na kũrĩa kũngĩ. Kwa maũndũ maya mangĩ ma kawaida rĩ nĩ wega tũkĩrarify kũrĩ Kenyans macio mothe no marathiĩ na mbere o ũrĩa mekĩte atĩa o ũrĩa magĩrĩire ona gwaku mũciĩ rĩ ngera twana nĩ mũgũcoka kũrĩa mũrĩaga mũgate o tothi maita matatũ wiki rĩ ũcoke ũmere nĩ ngũmongerera mũrĩage maita mana rĩ ucoke kurehe thina kuoneke mbeca itikũigana matatũ no mũhaka mũgũthiĩ na mbere tiguo atĩ tothi ithatũ wiki nĩ kwehera icio iriki ici ireho no tũgĩthiĩ na mbere no kĩũria ona kĩrĩa kĩnene rĩ maũndũ macio mothe nginya na kuongerera arimũ acio na kĩrĩ mothe no mekĩke tũngĩeheria kĩndũ kĩrĩa twaiga ũitangi wa mbeca wa thirikari nĩ kũririkana former president nĩ atwĩrire o mũthenya bũrũri ũrate 2 billion na hĩndĩ nĩ ageretie kũhinga mĩanya na hĩndĩ nĩ ageretie gwĩka atĩa kũhinga ti ta rĩu mĩanya yahingũrirwo kũhingũrwo nĩ wathiaga kũithiaga 10 billion o mũthenya tondũ ũngĩkĩona mũndũ waruta mirioni 20 harambĩ na nĩ kanitha ũmwe rĩ koguo ũngĩhinga mĩanya ĩno yokora rĩ
na wastage ya mbeca rĩ taru autira njĩra ũrutwo athiaga nayo rĩ sure rĩ nĩ agwĩka atĩa nĩ show off ya kuonia uthiaga na ngari ta igana rĩmwe thutha waku uthiaga na borithi ta ngiri ĩmwe nĩ tũigua taru ta kũrĩa athiĩte Nyahururu rĩ athiĩte na GSU 250 kĩrĩa ngiri igĩrĩ waumini rĩ nĩ 300 kanitha ũkoria wĩtangĩki ũcio wa mbeca rĩ ũrakinya ha ugakorwo kĩrĩa taru rĩ ndĩraririkana ngona mũndũ ta ma vice president mama korwo kuona ma deputy president rĩ twarĩ na andũ metagwo Saitoti we handũ oimire wonete mũtumia wa Saitoti kana ũkaigua agĩka maũndũ twarĩ na Kalonzo mutumia wake waikario ũkĩmuona ha ona Mudavadi na waikario ũkĩona mutumia wake agĩka in fact ona mutumia wa Kalonzo arutaga wĩra anga kũrĩa KRA rĩu andũ monaga araroka wĩra-inĩ wake wa kawaida nĩ hatwakinyire ta bũrũri tukiuga atĩ tũhingũragĩra anga first lady wabici anga first daughter wabici anga first woman wabici nĩ hatwakinyire maũndũ macio makĩhana tondũ ũcio wothe nĩ itangĩkua mbeca na nĩ mathabu nĩ marekĩtwo na wabici ingĩ nyingĩ ciĩ kũu okorwo nĩ advisor taru rĩ advisor cia president rĩ ona arigwo nĩ wa wĩra ũrĩkũ tuna ministry ya planning tuna ministry ya finance no igwa rĩu arĩa mandĩkĩirwo wĩra ũcio tuna ministry ya defense na andũ arĩa angĩ advisors aya rĩ mandĩkĩirwo marĩaga hakuhĩ bilioni rĩ mandĩkĩirwo ma wĩra ũrĩkũ aikorwo wĩna mũndũ ũrona ena advice njega mũno ĩngĩgũteithia rĩ ndakĩandĩkwo kũrĩa ministry-inĩ ndakĩandĩkwo ministry ya planning na maũndũ marĩa mangĩ rĩu andũ arĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nao rĩ haha rĩ no ta PA wĩ gũkuagĩra mondo kana wĩ gũkuagĩra nyamũ iria cikĩrutĩtwo kũrĩa nĩ planning na maũndũ marĩa mangĩ secondary rĩ ndũthiaga ũkĩaria maũndũ maku okorwo ũraria ũhoro wa defense rĩ hena ministry ya defense nĩ makũhete kĩ program okorwo nĩ ministry ya mbeca rĩ nĩ makũhete program okorwo ũrenda ũkoria ũhoro wa central bank rĩ kwĩna governor nĩ akũhete kĩ program ya maũndũ macio koguo rĩu rĩ twabici tũu tũingĩ twĩkĩrĩirwo na waitengeki wa makari na kũrĩa kũngĩ tondũ ndeciragia Ruto atwĩra bũrũri ũrĩa wĩna thĩna rĩ niĩ ndeciragia agũcoka gũthiĩ na Probox kana na Volkswagen nĩguo akĩnyihanyihie kĩ rĩu nĩwe wathũkia ona rĩu ũndũ athiaga na outranji nene ona gũkĩra koguo 100 billion nĩ cithiĩte thĩinĩ wa wastage koguo angĩenda kwandĩka arimũ acio rĩ ona ũmũthĩ ũno ũtangĩrĩire igoti rĩu rĩ no mandĩkwo kũnyihanyihia those illegal offices including ya Mudavadi nĩmo magĩrĩirwo kwamba kũrorwo tona tutahutĩtie corruption mũno rĩ twambe tũrore maũndũ ma gũitanga mbia wĩitangĩki wa mbia ta rĩu ũguo Faris arageria kuuga ũhoro wa makari kũgũra ngari cia goro mũno judiciary twĩna thĩna mũno twakorwo tũkĩnegena ũhoro wa magistrate aitũ matirandĩkwo wĩra macira nĩ maingĩhire mũno no ũgakora atĩ Kome CJ nĩ arahota gũthiĩ gwĩtia ngari ya milioni 30 milioni 30 ũngĩgaya na akĩrĩhwo na jaji ũmwe 200,000 ekũrĩha mwaka mũgima majaji megũkorwo magĩka macira maingĩ mũno rĩu ũgakora maũndũ marĩa magĩrĩirwo no tũtige kwanjia gũthegena na ũhoro wa corruption tondũ hau mbeca nĩ kũingĩha cingĩhire na rĩrĩa wĩna mbeca nyingĩ ona nyũmba igĩrĩire harĩa nĩ itũmĩkaga nginya gũtagĩrĩire so nĩ twagĩrĩire kwamba kũnina tũndũ tũtũ tũrathiĩ kũigĩra maigĩrĩra na nĩkĩo kuona gũgĩtuĩka thirikari ya twena nĩ itonga ti ya hasoro ya twereirwo tondũ kũngĩtuĩka wĩra mũrathondeka igũrũ kũgera maobici nĩgetha mũkorwo na mawĩra na mũkorwo gũtũmĩra mbia arĩa kũrĩa thĩ iganda iria irathugũkĩte gũkũ ikĩhingũrwo gũtirĩ kĩganda kĩrathiĩ na mbere ukamaka mũno tarĩ ũhoro wa environment ndonire obici ya environment yagairwo mbeca nyingĩ mũno no mĩtĩ ũrona ĩkĩhandwo ndĩracoka gũthiĩ kũrora ũrĩa ĩreka tondũ mwaheo mbia muonania kaũndũ karĩa mweka no tondũ ũndũ ũyũ nĩ process mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩbangĩte mĩtĩ ĩyo yahandwo nĩ yagĩrĩirwo kwandĩkĩrwo andũ a kũrora nĩgetha mũcokie mbia kũrĩa thĩ no inyuĩ mũrenda kũhanda mĩtĩ mwĩtie andũ mahande ona angĩ megũrĩre mahande ũhoro ũcio ũcoke ũthire in 3 years time mĩtĩ ĩyo nĩ yoma ningĩ tũgacoka mũhuko tũrute mbeca ingĩ koguo nĩ kwagĩrĩire gũkĩrorwo
ofici icio cia Benino Yes. tugicoka guka ha corruption. Correct. Tondu kuigira mbeca icio niko kuratuma nginya corruption ikorwo iguru. One of the agendas iria Gen Z marauga na riu haha bado it's one of the major topics na makirio nä rä ratumite on a press conference ira itu. One of the agendas nä yo murauga wabici ici nyingi unconstitutional nä cieherio, tutiracienda, tutiraigua wira wacio. We are talking of a population, gatheti ya The Standard itarire kauga ni population ya 33.42% of Kenya, na Kenya tuko 54 million sorry roughly, koguo turari horo wa almost 18.376, koguo ni around 18 million. Ani turari horo wayo the Gen Z. Mundu witu Mwai andu ni makinyete handu makauga atiriri cigana ni cigana, ni rekire wega ni kweheria the so called finance bill, and now what we are asking ni ume wabici uthi haria hakinyite niguo guguthie tondu tukuwite horo wa guthikaniriria gwi bata tore haha last Monday we tried even to say tukimwa advice uria angika nyatige kuhura githuri niarekererie neuge bilio ndigathie na mbere na ndikahotokio tondu tuthikiririe andu aya ma oppose marauga atia niendelee na kuona kuga de gwika atia de kwari horo wa bilio riria andu mathire makigira nginya makigira parliament niguo arutire statement ya kwaini emwana karumo atuthomeire o mundu gwake nyumba mundu ndoni akiuga ati nginya muthomera TV ne yako ndagurire na mutongoria no waguthikiriria na mutongoria no wa kwinyiha no ti kuhura githuri uthomere andu na uge ni ugaikurukia jeshi rucio ciuke ciike atia. They come to butcher our kids, our people. Haduge ni ndaigua horo ya mukugaga na I'm sorry for what I did. Dinahota kwareira na ndona kahinda ga kwaria ndamwira gutuiguane. Right now ni akoretwo akiuga ona ira ni akorirwo akiuga ni one daici MP kwanza gutukire mamena thina muno gutire MP wakire maraumirira no twakionire na guku Naroko akore arari kanitha nitronire ni ara company toni governor MP waku aragerie kuma muci aremo andu maramwirire acoke muci no kugeithio marageithio riu waigua werwo ati salimia uo mutu umenye tigeithia tuga tucemanie twiranie no waigua no marehire maundu make ati urauga ati urenda ukiugo negere ucio ugo negero mpo wa roti karibu maundu ma andu amekwenda gukiriria matwaritwo na njira iria njega andu aya riu tono wagire gwika uguo no kimathikiriria ni maronire weak point yako na weak point yukite ri oria twathi ku demand maundu mau mothe riu manjia kuga umere uroka ninge kuongera maheni ndiwe na device wakwa device andu amatiagiririo kwaririo uguo niu ni agiriire gukorwo ena device akumuonia tugutumira mechanism iriku tondu nginya mechanism iyo arabatira gweta Gen Z matiri na mutongoria as far as matiri na mauga wete ati kanitha ona kanitha ndiokirite igakorwo ya kunegetha correct riu ni thina mutu kurete tuhingirira na no tukorirwo riu no akorirwo na reciria rega na device ega uguo kurerwo riu ni umwe office andu aya uri uragire kumari uhoro wa finance bill na njira waga kugera njira na ihenya nikire mutandao yo amele ni etikiritwo ria marauga nugu marauga ndungikirige kiuma office kwinjira kuma office ndungikira uge na uma office na mathi kwinjira ona ngire mukiaria nao ri ni agie na andu mena uhiru maigire mitandao makoro magitindikana makiaria nao na makinegotiate na njira njega nigetha andu acio metikire kuruta mundu wa uria mangihota gutuma tuikare thi tondu twagithie tugukena turakena tukigua andu acio ati makirwo ati marie ona ithu ni twaritie tukanoga tukaga rucini kwaria no tutiheagwo matu haya mundu gwitu undura ukenagia ri na maundu ma utongoria wathikiria atongoria makiaria ri rimwe ndiuragia atiriri kai watigira gwiciria wiciragirio ni tondu riu ri ndugu cia ruto ri
ndeciragia onake no eciragia tũgũtuĩka atĩ maũndũ mothe no gwĩcirĩrio eciragĩrio maũndũ maya ta rĩu ma process cia Gen Z rĩ mangĩgakinya hau makinyĩte rĩ kuga atĩ ndũranyita advice kana ndũhetwo advice njega rĩ nĩ gũkuga nawe watuĩkire president hakiri ciaku igĩkua no nginya ũgĩũka pampo rĩngĩ hakiri ũrĩa ciagĩrĩire gwĩka atĩa waciagĩrĩire tondũ maũndũ mangĩ ona no wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtia riboti inegene rĩ ndegwa ta rĩingĩha karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere ũgakĩheo mũtaratara ũgakĩheo mũtaratara nĩ tondũ rĩu ona ũngĩkĩinũka mũciĩ wĩkore mũtumia atumbarĩte harĩa rĩ na ciana cikarĩte hau nĩ ũkĩũria atĩrĩrĩ ndiona mũikarĩte ũrĩa ũkoraga nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gwĩka mũikarĩre mũikarĩte hakuhĩ na ũru mũkĩambie rũgano ha kũu nake president ũyũ nake ndangĩtwĩra atĩ cuarĩ atĩ aikarĩte oro ũguo manegene maya makoretwo kuo makĩnegenu maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere ma corruption na andũ kũruta mabeca maingĩ harambĩ-inĩ atĩ okirĩte oro ũguo atĩ ndũmenyaga ũrĩa gwĩkaga atĩ ũrĩa gũthiaga na mbere koguo no tũgwirwo nake arĩ ona gathĩna onake either akorwo nĩ ena ũhinga kana nĩ mũhinga kana ndarenda gwĩkora gwĩkĩte atĩa kwĩrĩtwo ũrĩa kwĩrĩtwo correct ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ maũndũ maya ti ma mbeũ njĩthĩ maũndũ maya nĩ ma bũrũri ũrĩ wothe tondũ mbeũ njĩthĩ ũyũ rĩ atindaga mũciĩ no igua ndararuta wĩra koguo he harĩ umire na umire o kũrĩa kwĩ brother yake kwĩ mamu wao kwĩ baba wao na hwaĩ-inĩ nĩ arĩcoka na acoka rĩ nĩ agĩkora mũciari nĩ akĩrugĩra gatũma nĩ akĩrugĩra kanyamũ karĩa kangĩ akĩrĩa na akĩmwĩra mathi ũrĩa twagĩtinda na no tũrakĩrĩa ũgĩka atĩa koguo rĩu rĩ mathĩna maya nĩ wega mũno andũ ma understand ti ma generation ĩno ĩyo kĩrĩa reka rĩ nĩ kuga ĩroiga atĩrĩrĩ mama baba rĩ na andũ aitũ rĩ nĩ mathĩnĩkire mũno igoti rĩu ragĩria gwĩtia rĩ ona kũrĩa mũciĩ ona gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩa kũrĩa igoti rĩu ragĩria gwĩta rĩ ona ciana citũ na my brother rĩ ona marĩa bino nĩ gũthoma university zirathomeka rĩu rĩ makoiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ithuĩ tondũ nĩ twarĩkia cukuru na maũndũ marĩa mangĩka gĩthomo nĩ kĩarĩ mũno ithuĩ rĩu nĩ tũkwĩruta no mathĩna no marĩa tũratinda tũgĩka atĩ no marĩa tũtũire namo no marĩa tũratinda tũgĩka atĩ abohorera hau mũndũ no horo wabo kĩanjũka he mũndũ gwĩtwo rĩu tũingĩrĩte another very sensitive topic ngathĩti ya Standard nĩ tarĩirie maũndũ matiganĩte na ĩgakiuga atĩ Gen Z nĩ marĩkĩtie gũtamania maũndũ marĩa marenda wa mbere an end to abduction, state abuse, bribery in government, high cost of living. Orogi mogete ne marenda accountability in government, orohamene transparency, enforcement of court orders, police accountability, abolition of ineffective government offices, how netwariria, stop of overborrowing and corruption, how netwariria, demand of improved and public services na maũndũ ma youth employment, how netwariria. Tucoke point ya mbere tukwambia na mũndũ gwĩtwo Mwai. Hena rwĩmbo rũrũ rũkĩte rwa kĩndũ gĩgwĩtwo abductions. Tuko mũndũ aroka akanyitwo atwarwo Kenya, ndũramenya nĩkĩ wĩkĩte, and finally thirikari ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arekererio na nĩ thutha wa Kenyans rioting so much kũgerera Twitter space na andũ angĩ kuga atĩ free our own people. Latest incident ya mũndũ gwĩtwo Fred Keter mũthenya wa ira mbere ya mũtumia wake mbere ya ciana ciake. Mũndũ gwĩtwo Moi, are we talking of a regime ĩcokereirie maũndũ marĩa kana kũrĩa tumire? Nĩ andũ wĩna kĩeha mũno tondũ ũhoro ũcio na president yake arĩrio ira nĩ aroririo aracokerwo ũrĩa ũkaka. There is no time ũgakorwo andũ makinyitwo ovyo ovyo na nĩ aracokerio ũguo arorio ũmũthĩ tuonire mbica njũru mũno ĩgũgĩte social media-inĩ. Mũthuri ena ciana ciake akiuma kanitha arabdatwo akarutwo ngari-inĩ kĩa hinya ciana ikiugaga mbu. Andũ acio nĩ ta matarĩ ciana waigua ona mũndũ akĩiguaga tha ũkamba gũkĩrũgama ũkamba kwaria na mũndũ ndakona ũrĩa arekwo mbere ya ciana. Nĩ ũhoro mũru mũno tiga ũcio tũronire kwĩna about 30 correct marogotetwo ũkaigua mũndũ anyitwo nĩ atwarwo questionwo acoka ndĩonire mũrũgamĩrĩri wa Human Rights ũyũ wa Mombatha akiuga ona ndakomaga gwake Hussein Khalid Hussein Khalid ndakomaga gwake atũraga akomaga mĩciĩ different nĩ twacoka kũndũ kũnene mũno o kũrĩa twereirwo nĩ thirikari ĩno waigua ũgũtuĩka maũndũ maingĩ
makia kuhanika magatuika ti mama uria muratwirira tigwo mureka good iwona mwikirite ciana ici citu guoya ukiuga ni mukwaniria nao you want to see them nigetha umenye uria ukudiri nao nikio rauga ni gwetia mucemani wa andu igana nigetha we mundu uria wateta muno acoke ukanyitwo iyo tio njira iria mekuhota kwaniria tucokete thirikari iria yakwirwo kira ugakira nitukuhoya mutongoria wa bururi ni aroe maundu maria maratuma marakara mamoke ni megugwikinya mirurugano no yaguthira wone twerekeire ciana citu ugure gwe district house ni guthi na tiguthi oguo no gukuya manjira kagwe na andu megukua kuo ni arore mbere amenye uria gutumira njira ino thigari ici iratumwo kuoya andu ni tige kumoya na njira iyo ni gukorwo inasuba mana andu ni mahetagia ni ona no hurirwo thimu na thimu yaku makwire no higo wakirera higo no kiro na wakirwo na fujo mbere ya andu to mundu ucio ndakire mwisho na kone ngari yake rahingirirwo mbere na thutha ri erode kumari kwi light yake ahurero ya wake okerutwo ni ro wake mathie kuria renda thie good Faris atiriri utanacokia hau ndenda kunyitithania kiuria giki ugicokitie gikimwe ndanyitikana na mahitia ri afitha wa borithi okianyite ri ni nyandikagira mahitia acoka akamutwara kwa ODPP na ki ODPP agikuthuthuria wake akamatwara igoti-ini ngathi gucirithia igoti-ini na turona abduction cia andu maranyitwo magacoka makarekererio oguo na mundu okwegerekana mundu na mahitia. Gabriel Oguda is one of the people adoria ni mwandiki wa gatheti na still maundu ma social media twakinyire hata bururi ri opera ni horo ukumakania muno nawe na kiha muno hete atuko ati no tuko tukeria maundu ma abduction otogu ataririe ni ukona procedure cia mundu okone gukihio good na uwa tukeria horo mundu takateo ri nigo ari kanitha-ini good ona kanitha-ini o mutina thi kumugira ku na akiri oro ku agikarite no tuka kurerikana ngari yo ni ramurumagirira muno agakite ate koguo no andu bakire tuge atiriri hari undu Kenyans matare maramenya ka ko ni maramenya ri ni meritwo na matiraigua ona slogan imwe ya President Uhuru atwiraga ri aturaga imwemenyerere na ndimenya nikigia tuma andu magerere gwitikia Uhuru tondu niwe maikarite nake miaka mingi muno good in fact yari ta brother yake koguo kire maundu maingi akiu yes no ru andu matiakionire tariki akiu no tugia atiriri hende ya 1992 ri moira mani marutirwo muno ma abduction na maundu maria mangi na andu aria makiruta mawira macio no andu aya no arutwo aya na Gachagua aya no makire thirikari ni ya Moi koguo ni ta kaundu mamastite ni andu mathia kirathi makimaster wira ucio uria wikagwo atia uria urutagwo no ru matiraririkana atiri mahinda-ini maria turi ri ti mahinda-ini ma hindi yo tondu ndio thirikari ni yahoka out control media in fact ona nyamu ya ciari kuo ri ria yacokete kagia ho 1988 ni KTN kwa ya KBC ni yo igwa cia hinguragira thina saa 10 kahingura thaa 5 cia utuku turedio ri ni hindi twambiria guka tuingi oru thutha-ini koguo ru ri go control gutiakiri na thimu na maundu maria mangi mobile koguo ni thirikari yahotaga ku profile andu ikamoya kamaria na geka ati ndi ni kiratuma thirikari no ecirie no icoke-ini maundu-ini ta macio in fact ona ndirarora Hawaii ndaigua nginya ta ketero ni anyitwo ni ndiramaka muno ona in fact ni thirikari no ndiraiguire tha muno ndeuririe atiriri mutongoria twina akiri kayenda kunina bururi wa Kenya tondu macio ni maundu maria metagwo ru makunina bururi in fact ni wega tumere uguo makiguaga gacira kau marathie ni tukumathaitha muno matige tondu ni kunina mukunina bururi biu nona andu aya maroiga atiriri ithu tutie na thina ona ko ni gukwa ni tugukua riu kiro reka ri ni kugeria ko already andu ni arakaru urathi ukiongagira marakara mao na ni magukinya handu ona matie mararakara oko ndu gukweru marakara maya uthi na mbere ugika mitugo arete ya kwa abduct andu oko ni ta ithu tukiuma guko na Mwai athizokwage tweteirwo haria gate-ini
aria ngina okuria kungi ni guthukia no tiyo njira ya mutongoria guthondeka kiria andu ni macoke nginya Biblia iri taira ni kurahunjirio muno andu magie na ugi tore wale wa Solomon ukinya handu uri atiriri ni kundu arete andu akwa ati ni gukugia na mutumia maragucaniria mwana Solomon amoria mukwenda twike atia umuri utari mwana utari nyina wa mwana igatinania mwana na gataga akigia ufunu akimera atiriri tondu inyuothe urigano waku na ndie na umari ndigetinania na gatagati no mwana muciari mwene mwana ri ni gwira ru akiuga kaba ahengere mutumia ucio ki mwana kogo president onake ni agie na ugi wa Solomon ndugatuike ta andu metagwo Hezekia metagwo atia Abudanikesa aria mehuraga githuri magathukia bururi ndakae kwenda gukinya hau maundu ma abduction ni ngumuthaitha muno mathire to tikwagiria makwagiria ni guthukia maguthukia mundu gwitu Mwai njitikirie na gitio kinene ndi guthomera statement ya mucoke tondu this is very crucial gatheti no inatariria atiriri one of the sources gatheti mwiroreri andikagwo kuringana na umoria wiho na ni kuri andu metagwo sources aria maheanaga information arauga atiriri na guthoma na githungu ria andikitwo an officer with knowledge of the plan codified to the standard araugire atiriri you have not seen anything yet there are plans by the state to rearrest all the protesters who had been locked up and released on cash bail it seems there is a fresh ploy to introduce new charges atiriri ni kuri na mubango rathugundwo ni thirikari andu ari othe manyititwo in this abduction methano na uringi Mwai kwaria ma hena aria megukorwo makuite hena aria megukorwo monjete na hena andu mekuohwo charges itaramenyeka tondu ndamutania ati aingi mararekererio out of mundu ucio na muramunyitire mutiramenya nikio ni inyu muramuhiteirie andu matikanite Gideon Moi James Orengo ni mathiite na mbere na kuregana undu uyu if the state continues this way bururi ucoko hane atia bururi ungedere uguo no twike nigio igwa kwina guoya nginya wa miaranirio tondu wamba ku utisha andu a mwagire gwikara na thi mukorwo na mukiariria gitumi kiria kigituma tutikende gwika maundu correct otoria muthungu ekaga ndangitire mau maikare nacio to ne egucinyita ciothe ena gucihikira good so ni mundu muraho andu aya ni marageria kurehe maundu tayo muthigari ucio waretie onoko ndekwera kumburu ni kuonania uhotomu kurehe gatagati uhotomu wa ukorwo andu makiaraniria tondu riwe ungikorwo ni unyitite no karekio ni ukugeria gwikora gwika wehithe andu aria nao matanyitite na matamenyekete matingitikira handu meguka kuonana uthio kwa uthio ukoreho uhotomu wa wiguano wa maundu makuni na maundu maya na magikinya hau mwisho nikio raigwa ni gukinya nginya uguo Genzi rauga you must go haya tondu no waga wisdom ya gukorwo uria mukwaniria nado andu aria muraria nao ni maruta leakage yo ndu ri wenda gwika out of that deputy president nake agokaga twira atiriri we blame the NIS nio mafirite na nikio turona maundu tamaya do you agree with the deputy president or behind I don't agree with deputy president deputy president atiyo gutwika wa kurugamaga inganga-ini kwaragia maundu maria akoretwo agire gukorwo akimarutira ofisi yake tondu NIS igikorwo kugituika ithuĩ turauga fertilizer ni radio fake na tugakorwo ni ithuĩ turagura tukona fake ugacoka mugoka mukarugama mukabati fertilizer ti fake yes deputy president agiajia kuruta uhoro ati ajie kuga ati NIS ni remetwo ni wira he is not the one who is getting the report from NIS NIS ekuretwo ma message yake exactly agire kuga acio matomagirwo message atumire protocol njega we president alwe na ndwara mo report ya NIS ri ni maraukinyirio we mwenye ni atwira matiraigwa na president acoke aka attack NIS ni atumire protocol iria ciagereire
na akorwo agitiga gwakia mwaki onake no mwaki arageria gwaki Good. tugere njira yagereire ndungiuria kiuria kia mundu uria ndungeja kwa accuse mundu uria atakurehaga report angiraugire office ya president kana andu aria manegera go report na yes ni meritwo no matiarutire no tikuga ni mahingicire president matiamuheire report iria yagereire Correct. when no agire kwaria na president acoke akiruta statement ni atie gukorwo agithikiriria ground na ground agacoka akaria ground yari ground na uri agree tori horo wa kindu gitwa abduction. Yes to be an abduction on top abduction. Yes to tatoiga cirumire njira yagire ni kuruto warrant na heana gona igoti. Good. Todo already todo tuga borithi aba kwamba guturinga. Yes. Mathina marori na nona hena evidence njiganu ri igatwara ku DPP igatwara kuria na warrant ile ka ikarutwa imogoka ugeka correct ukanyitwo no ndungikorwo na kuma undu makuuke ofanirio. Yes. Iyo na ungikona andu akweri atatu mabia kumagutha riu ni uri korwo uri na mathina. Good. Oro deputy president. Correct. Yes. Kuga mundu gwitwo no ri araugire no deputy president athakambia na iri na ni miaga kuri ona president wake kega tumajugo no tondu ariri already murigo ru ni ukomeira Ruto the president na ndo ayo na kwaria na ori nimone ka matiri undu mari uka maigue ngano iyo ramane tondu magwitaga wi mundu wa maheni yuaraya na ke deputy president ri okawisdom gake kanini ri agakiona handu hararehe thina aihaga thina gau kaingihe okuri tene otoria gitwekire thirikari-ini ya Uhuru akiona uyu ni okauika ati akiambia kuga we ni urathurumiwo ni ureka atia agituka darling wa andu. Yes. Riu aru na riu okire agika darling of the people. No ari o thini wake. Yes. Wa andu no ni ageria gwicomora weke atia riu no ka scenario takaukarecokera. Correct. Hari mundu gwitwo Ruto. Yes. Ruga cagua ri ni handa study hetu maundu tureka ati ni abecomora mbere tondu no ngira miari-ini no the uria kurathire gacagua ni akoretwo akiplay very safe ona ndaoneka ta ena uru muno na andu matironeka ta mena uru na no akoretwo handu-ini hariku nigua goko ni ta billion uraigua goko ni ta indo icio imwe cia kuongererwo no araciaga kuria bunge. Yes. No ahead the task force committee icio. Yes. No ni aroka akorira ki ni hau gwika ati rikio gia tumajuge ni arecomora ri no ko eri njega tondu no oke arie. Yes. Andu mona ta kuri na kaundu areka ati oke amwire riu ni tondu ni twakiguithania na inyuĩ ri ohera imunene wakwa ndĩ na uru mahote guthii gacira kamwe. Yes. Kana Ruto nake ri no akiuma na maundu macio make ma kwihura githuri tondu niguire nginyo na hwai ni aroragio horo wa deputy president ni aroiga akaiga thii mumurie agacoka akaiga handu hangi nie ni musimamo wa thirikari. Yes. Na hucio naguo no kwihura githuri tondu ni kuri minister. Yes. Na mathia makaria maundu ma ministry. Good. Na maragia kuri mubango wa thirika riu hindi ĩyo ugire gutie mundu ungi wagire kwaria nie ni njagire kwaria hau hari ona thina na ucio no thina umwe areka ati arathi na mbere kuigira tuge atiriri deputy president ri miari ono aririe ya national intelligence ri. Yes. Hari kaundu ni ndiranutire maundu macio mothe moka o toria tugaga hindi wengi Ruto iga ati ni arigiceirio ona ndamenyaga uria guthiaga ri acegwo no agikorwo nake ni ikitio nja andu aya maharia tumaundu tuu twa thiini ri tondu uhoro wa intelligence ndugithiaga kiria ndugithia thiini wa cabinet ni uri kamati yao ya security ri. Yes. Aiko ni marakimuhitha maundu mariku marakimuhitha maundu macio ngona kaundu kega arekire hindi araririe maundu macio ri kona kanyamu atarambia kuruta wira kuri kuonania he handu irachanuraga ki hindi secretary arocokira arario horo wa mundu gwitwo Haji ri aiga here wira-ini ri hari kaundu kangi nako karandeithirie muno no ni kabira ya Somali. Correct. Andu othe agicoba-ini leaders marokiriire Gachagua yes ati ni murahura ki mwana witu murahura mwana witu
na turarĩrĩria ũhoro wa wĩra competence ya wĩra Yes. ndĩrathiĩ na mbere no othe marokĩria maraiga mũndũ witũ ĩka atĩa nĩ arahũrwo tigararĩga correct ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ gĩkũyũ gitũ rĩ kuma kũrĩa airport rĩ nginya tio marĩ na maũndũ ma thitima na maũndũ marĩa mangĩ othe acio na ti kũhũrwo acio nginya nĩ kũbutwo mabutirwo wĩra yes na gũtirĩ na gĩkũyũ kĩaririe gũtirĩ na atongoria aitũ maigire atĩ mũndũ andũ aitũ nĩ marahũrwo no harĩa mũndũ wao ahutio rĩ nĩ baba njũru yes Gacau iga wanu manu wanu chere wanu vote rĩ nĩ baba njũru koguo na ithuĩ atongoria gũkũ gwitũ Central Province yes niĩ ndĩrendaga kũmĩoya na njĩra ĩyo ya kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ta rorai mũndũ andũ arĩa angĩ mũkĩhutia andũ ao ũrĩa mekaga atĩa mamatetakĩra andũ anyu makĩhinyĩrĩrio rĩ nginya na magoti ma tũyo tũrute kĩa hinya rĩ yes mũrĩ kũ inyuĩ mũkirĩte kũ niĩ no tiki mũrekĩra I can see it in different perspective tondũ wa rĩrĩ ũhoro gũtuĩka agĩkũra kĩngũrĩ mwako ũhoro Gachagua arokĩra naguo nĩ akoretwo na wĩtũ na akona hena gap nene mũno between government and opposition hena ihoro inene mũno na mũndũ ũngĩhota ku step right now in there ahote kũiguithia Wanjikũ no akorwo akĩwin the medal yes neo ndĩrona acũthĩrĩirie no nao ndacũthĩrĩria angĩmĩingĩra atĩa aramĩingĩra direct na nĩ handũ hekwenda kũrorwo mũno kwĩrima rĩrĩa yageria gũthinga na kũingĩra ho gatagatĩ-inĩ hau na ndaramenya kũingĩra hau nĩ okĩrĩre president rimwe o ta ũrĩa wonire president Ruto okĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta yes like no harĩa tũrorete ĩyo gap kũmĩthinga nikio igwa nginya Gen Z nĩretĩria mũndũ ĩrauga we want Matiang'i by force okay hau rĩu njĩra wagerete nĩ nditũ mũno ya kũingĩra harĩa tondũ no ũthiĩ kũingĩra ihoro rĩu ũhorokere ũkorwo nĩ wathiĩ thĩna-inĩ na hau arorete tondũ nĩwe aratuĩka nĩwe ũretwo Mount Kenya angĩhorokera Mount Kenya hatirĩ tondũ maitho mothe marorete we atũroretie opposition atutwareko that one equation ingĩmũria njĩra wageria kũhinga nayo ti njĩra njega nĩatũmire ũũgĩ haya on top of that now tukiaria ũhoro wa maũndũ macio twambe tũrĩkĩrie maũndũ macio ma abduction hau there is another sensitive thing na nĩ ũhoro rĩu wĩgiĩ makanitha ngũrora korwo rĩu ega statement ndatũmĩrwo nĩ mũndũ haha mũrata wakwa na ngathĩti ya The People Daily rũcinĩ rũrũ ũhoro ũrĩa hetwo warie rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Pope condemns Ruto. Ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ya The Standard nĩ itarĩirie ũhoro wĩgiĩ mũgambo rĩu wa kanitha na rĩu nĩ hakinyĩte handũ kanitha ũgakĩonekana tarĩ gũgĩtumĩrwo kĩa ateti magathiaga kũrehe ũteti kanitha-inĩ na no nĩ mendaga handũ hena mũingĩ nĩguo mahote kwaria mona mũingĩ anga hakiri ciao nĩ ona matigwa kĩhunjio hakiri ciao igũrũkaga mageciria ũhoro wa kĩrĩa tũkuga nĩ kwarĩria mũingĩ ũyũ Gen Z by then no to congratulate tondũ they are bringing back sanity even in churches na marera mũtungatĩri weta mũndũ fulani kũu ndakaheo kamwanya arie but now this mess has been happening mũndũ gwĩtwo Faris mũndũ gwĩtwo Mwai na tukwambia na mũndũ gwĩtwo Faris but the church for a very long time nĩrakoretwo ikirĩte does it mean nginya kanitha nĩraikĩtio mũhuko kanitha nĩ gĩtugo kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩra bata mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na kanitha nĩ ĩkoretwo ĩrĩ very vocal especially tũngĩaria ũhoro wa the mainstream churches yes nĩkĩo nĩ magĩkorwo na rũhonge rwao rwĩtagwo NCCK correct but of late rĩu tikoretwo rĩrĩa andũ makũhota makwaria mũno ndiũ kana nĩ mathĩna makĩingĩhire mũno kũrĩa makanitha-inĩ agĩtuĩka andũ a makĩrĩ na mbia nĩ ateti no marĩgĩũkaga kũu makanitha-inĩ somehow makahana ta matarenda kwarĩrĩria maũru marĩa marĩ kuo maingĩ mũno thirikari-inĩ although no tuge mũndũ ta Kibaki aingĩra rĩ nĩ arehire sanity ĩyo gũkĩaga maharambĩ makanitha-inĩ bũrũri naguo ũkĩambĩrĩria gwakĩka koguo rĩmwe ndũngĩkĩaria ũkĩaria nĩ tondũ gũtikĩrĩ na ũndũ wa gũkĩaria nĩ maũndũ ta Hutuo 7 nĩ arehete thĩna
na tureheire turi ithuothe Uhuru nake ingira ri nake ne onekire gutwarithia legacy ya mundu gwito Kibaki tondu okorwo project icio ari uhoro wacio ri ni ukire akirikia na kiambiriria ingi kogo still gukaga inegene rurine ne muno ya kanitha good inegene rabiriria kwambiria kuoneka hindi no mundu gwito o president yo wito gwito twambia guthi makanitha-ini na no wacokia uhoro wa makanitha muno na maharambe na kuria kungi in fact na handu andu magakinya makoiga Raila akanegena muno akoiga makanitha ni muhuthiria makanitha uru muno na guthie na makamura ko ndu ina gia gutwara makanitha-ini kira tigana itwi hau no njire ngi kanitha magaririe kugwa koguo icio no ya makanitha-ini yacokio nyingi muno no president wetu nake hari deputy okatuika president ri hathi nyingi no horo cio muno gucia no kanitha rakinyire iga atiriri wait a minute ni atia tureka na ni kututhiete no rikane na hau kabere-ini ministry mkanitha muno itigwaga muno maundu-ini maya muno yes kanitha tagathoreki Anglican PCA itigwaga muno kiria mathina-ini maya muno yes ma state ni moe ko batondu nao mena history nene muno ya kuria moimete correct na maundu ma state na maundu mara magi kanitha ici tungiuga mushroom ni cirokira muno ri niroka na irakua fuasi ingi muno ri icio nyingi muno ni irahuthikire muno na igurikana mundu taraira kwindi ugite ni tugugia na maundu maya ma gucithuthuria yes na still naguo cio ori uhoro wa mureheire thina no rugwisi ru andu ni ma understand kega atumaga maigio guo na maundu macio tondu ni irahuthika na njira tekete atia itagirire no conversation ni yambie guthii uguo ri ni gukawega muno na ni wega nguo rarutirwo ni Gen Z tondu ru ni gucokia sanity thini no wa makanitha correct na ni rono ru na mugambo ura mararia ni mara tau ni ukona ko ni ta provost St. Cathedral ni akoretwo ari very vocal no na Bishop Muheria ni akoretwo ari very vocal yes maundu-ini maya koguo ona makanitha maya mangi moka kurehera mihothi muno tondu makanitha ni ndimeta makanitha mandu tondu mundu ucio angiehera kanitha no guthie katia no guthie uthiraga reke tukona structures njega cia makanitha tau he mundu ungidironire mwatu wa bishop na areto kiengei arigire mutu kiria muteti ingira kanitha yake agatiga kuhunjia riu akirigo ni atia no ruri ni conversation njega andu mathi makimiaragia na some point ni tugucokia sanity makanitha-ini correct on top of that tukeri horo wa makanitha what do you think mundu gwitwo mwai the siria popo gigwa kiaria the report ira hetwo ni ground no menye no makire na president ira yakire kuri US2 gucie donate he hindi monanite ona ke guciria thikeirie ground tondu ground ni ikinyirio ni andu akere meguku yes ni manugamire ministry ya mafala correct ni mamurete ogigo kiuga ki accuse president witu report ni kinyite ku aniguona kanitha ni koretwo ri party nene muno na kurehe thirikari no tungiuga ayathurwo ni makanitha tondu kanitha nyingi ni tukoretwo tukiaria nginya kanitha karia ka hau hanyu ni ahotete gukorwo gikinya ho na ni kwagire njira imwe gukiuga regulations cia kanitha thirikari ya ino ya upinzani yaingira Raila ni agwa ni gwika regulation ya kanitha na ni maugire mundu ucio makimwa accuse na njira njuru muno tondu thia kanitha ni kiarageria kwa kanitha so andu matwikire brainwashed uhoro wa makanitha no togo fare ise badi mu support kanitha itwikite ni biashara cia andu kene tondu gestikinoraini ya kanitha utegwe kwa ndungi no yani uhoro wa ma na maundu maku makinye ndahoirwo kuna ndireka andu othe mathia kanitha tondu ithuothe turarora wagiriru na wakuona indo no he andu kanitha irakinyite ukanjia kuona nginya kanitha itirathio tondu ugithie kanitha ni maruta ugithie kanitha hingo ciothe tureteragirira ona twarugaga twetere weekend tondu mishemanio ikagirwo ya thirikari mundu wothe ukega kuhera information ona umuthi uyu no gukureka tondu report irera ungiroire ira ungiramioire kuria Naroko kuria president yarari nake deputy yarari kuria Bomet koguo utwikite kanitha ni podium
ya siasa ati kuti mutongoria githondeka handu arie atari kanitha-ini na ikio twiraga andu a hingo ciothe macoke kanitha macoke office marutire mawira ma office tondu ria marutira mawira kanitha-ini ni ciuria nyingi turoria na matire handu mungicokanĩria mundu aranira akauga ati na yes ni arutire wira mundu gutire mundu ngimukwishon nyumba ni irahurwo na kiria na ndandona kuria kungi ati ni rũĩ rwatherio irahurwo kuma office yaku no nawe uroka kuga andu acio marahura nyumba ni mareka uru andu anu tumere koretwo tukimera macoke office na tondu mari metwo gucoka office ire turona makirutwo office ire tondu Gen Z uria njirire ukite nayo ni andu marona mari ndoma na undu ni tuonete na ni tugunya guthi na mbere na ni gukorwo we wama mutongoria ti mundu wa gukorwo wa itheru na ti mutongoria wagire guthaka thaici ugikorwo MCA ikuo ciothe igukuo wodi yaku no nginya woneke hau na waga kuoneka ni inegene uhuragirwo ni andu aya andu acio marenda uthio urute ono korwo ni 10,000 nigetha mundu ucio athiku matireka ithabu matire na hakiri na uhoro ucio wa gwika ithabu riaku ya mbeca iria urihagwo na andu aria makuite aria mungihota kuonania gukorwo na accountability ya kuonania mbeca icio kuraruta kuo ni urabidi guthi extra mile wetha mbeca ingi uria mbeca cio nigetha umatwarire haria turorete election iria iroka gutire mundu ureka campaign na mbeca ati ugathi kwara andu raini umahe 200 andu manikorwo maugite turenda murutu wa wira oke tuteithanie nake ati tutumutume kuri atwitire resources cia turehere guku for example shifu wakwa ni uri waigwetetwo harambe handu shifu wakwa ni uri waigwa kirwo he mathiko ati me hau oka kuga security rio hana no nginya marutano arutire kwenda gwake no MCA angiakuruta na no aigatwo mathiko-ini kugo turorete Gen Z tuonie njirere njega na tungithii uguo tuguthondeka nginya ciana igukorwo ciina mitugo iria yagirire cihote kwaria ma miario yakorwo ya ma ciiko cia gukorwo ciama ona migendere yawe ikorwo imega good ni kurikia turarikia na ni ngona twambe twikire gaturumu hau no tutana ikira gaturumu hau mundu gwitwo Faris ni nyendaga twaikara tukiaragiria andu aya tugitaga andu itu a ruriri na makiria county ciothe 10 cia Mugikuyu umani ati the darling of the people uniro cenjetie now we are no longer the darling of the people Gachagua ni rahithuririo uguo muthenya wa ira auga ati kwina ngurutano gatagati gakwa na mundu gwitwo the president hena andu marori atiriri Faris ndikani gututeithia haha is it a rift arathondeka ya kwigeria kuonania kwina nima ni muhatiki kana umani ati the deputy president of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua ni hatikitwo tondu ni twiguite nginya akiuga miari andu aria mathiukirie president Ruto ni maramwagira gitio ukaigwa nginya mutaika higa akiuga ati ona iko mutigutia Gachagua ta mundu ri officially anyitete ri mutikimite what do you think tuika gutiri hari lift ndega ukorwo iriho na lift andu anu magucithondeka muno tondu ona hindi ya president Muhuru kuwira gwitwo Uhuru ri correct no makiri na lift na munini wake no hindi yo munini wake no yathondekeire niguo hote kumira wega muno kuri no ithuĩ niĩ nawe nĩ tũĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto kuma tene rĩ nĩoĩ gwĩthondekera kaũndũ gake na kũrĩ andũ atatigana na thutha kuma tene na nĩwona mũndũ ta ũgwĩtwo Farouk Kibet to nĩ ngũririkana wega tondũ nĩndathiĩte mathiko ma marĩ Karatina hĩndĩ ĩno mũthee atenahurũka wĩra ũgwĩtwo Kibaki athiĩte president yakĩrĩ kuo Uhuru munini wake Ruto na retired president yakĩrĩ kuo na senator ũrĩa warĩ kuo wa Nyerere etagwo Kĩrĩnyaga rĩ nĩendire audience ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto maranĩri hĩndĩ endire audience rĩ ĩkĩaria na pilot akĩmũria ndege nĩ njũru akĩũrwo ĩti njũru na koguo no tũĩ tũkĩagĩra mũnene hihi sawa sawa na akĩmenya nĩ agũkĩte ona ndege yake no kĩrĩa kĩna bata nĩ mathi makĩaranagĩria rake na munini wa mũtongoria wa bũrũri rĩu makĩrĩkia function ya andũ magĩthiaga makĩaragia magĩthi marĩtie mũndũ ũgwĩtwo Farouk akĩona mũndũ ũkarĩ ndege araingĩra
akĩmũrũgamia akĩmwĩra wathiĩ kũ mũnene hihi nĩ njĩgio hena vacancy ya hai tũkĩaragia na mũnene akĩona ũkwĩrire tũkĩaria na pilot na njĩra ndege ti njihũru ĩno ndũngĩthiĩ nayo na rĩu twarũgamĩte handũ harĩkũ arũgamĩte handũ hau nũĩ nginya kũ intervene intervene ũraigaga hihi ũyũ nĩ mũndũ wona twarĩ tũkĩaragia kana tũgĩkaga atĩ hari ũyũ ũndũ na ũrũgona rũu ũgĩthiĩra hau ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ president na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ mũnini wa president rĩ rĩu no wĩkoro gacumbari kau nĩ kaingĩhire mũno makĩria andũ acio a kwĩgitĩra matigae ũgwĩka atĩa ona ithuĩ tũtarĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo kũrĩa thĩinĩ rĩ ona ithuĩ no tũreyonera nĩ tondũ okorwo nĩ mũnini wa president ndege nĩ watunywo wathi na manete nake ndakiraga nĩkĩo nake ndagĩkiraga tũgacoka tũkona andũ arĩa tũraiga nĩ makuhĩrĩirie president rĩ nĩo maraheo ndege irĩkũ nĩo maraheo ndege icio nĩcio mathiaga Ndĩndĩ Nyoro Aicũng'wa Kibeti andũ a gwĩtwo a Sudi nĩo tũrona magĩka atĩa magĩthiĩ koguo rĩu ĩyo rĩ macio nĩ maratuga makwĩonera na maitho okorwo nĩ maũndũ maya Gachagua aroka rĩu Gachagua nake akamenya atĩrĩrĩ rĩu haha nĩguo harathiĩ kĩrĩa gwĩka nani ndigũkĩra kwambia kũmaria kĩ o rĩu gwĩ tene no nake maragia nake no mũndũ mũũgĩ mũno no araria agĩcokagio mũnene wake kĩ o hau thĩinĩ akaria akaiga no mũnene wakwa rĩ maũndũ maya ndaramenyaga no ti kuuga atĩ ndoĩ no kũgeria arageria kũhana tarĩ mũndũ ũreka atĩa no tarĩ mũndũ arageria kũhithĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere tũgweterera tuone tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ harĩa akinyire no tũgweterera tuone harĩa mũnene wake akinyire no tũgweterera tuone tondũ ĩyo nĩ thirikari yao na menda gũkĩmĩthũkia rĩ matigũkĩmĩthũkia toguo mambia kũhũra Gen Z haya mũndũ gwĩtwo Mwĩtũke gũtiria na ngũciĩ rĩu thaa ici mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ aronekana tarĩ we the man of the match tondũ irarĩ kanitha-inĩ ndiũka nĩ mũrĩguire akiuga atĩ nĩ arokĩrĩire mũno mbunge arĩa marahĩtũkĩrie finance bill nĩ aragĩkorirwo akĩaria mĩario ya kũhana ta aramokĩrĩra na arauga niĩ mwacemania na mũingĩ nĩ inyuĩ mũkũdeal na mũingĩ niĩ ndĩ koguo ũgakĩonania andũ arĩa makoretwo makĩmũhũra mũno Kimani wa Ichung'wa rĩu nĩ mahorerete rĩu Gachagua is now the man of the match nĩ ngwĩra andũ maririkane mũno ciugo ici ti njerũ maitho-inĩ maitũ na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩ kuo na hingo ĩngĩ no gwekaga akorwo wĩra ũrĩa agĩrĩire kũruta ndararuta na akauga ati mũhe wĩra nake nĩ okĩrĩ wĩra ũrĩa akĩandĩkĩirwo manifesto yao na watho nĩ ugĩte wĩ deputy wĩra ũrĩa agĩrĩire kũruta rĩu nake ũyũ witũ wa kĩrĩmo gwĩtwo deputy Rigathĩ wa Gachagua nĩ tuona njĩra ĩrĩa agerete na njĩra ya kũ-accuse mũndũ ũrĩa ũngĩ ambomũrũnge na hau makĩgirio gũthiĩ gwĩkwo ũguo arĩ o kũu ndarakĩrĩa bũrũri nja nĩ atige gwetha sympathy na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire twamuonire Bomet kanitha na kũu gũtiarĩ na maũndũ maingĩ gwitũ gũkũ kĩrĩma tũrarĩ na gĩthurano kĩratĩrĩtio thikũ igĩrĩ to kĩana gũkũ kĩa macani gĩekirwo na ihenya mũno na gũkũ Rift Valley no gĩa gwitũ nginya ballot itiakinyĩte tũngĩramenya nĩ aratwĩciria angĩkorwo mũthenya wa ira angĩrathiĩte kũrĩa gwĩ thĩi nyingĩ agĩcongratulate arĩa marathurirwo akĩmeraga ũrĩa wĩra ũcio ũrĩa ũkwenda ũrutwo na nĩ waheirwo nĩ president maũndũ-inĩ mau rĩu kwanjia gũthiĩ kũ-accuse andũ tiĩ onete na ha Bomet tondũ nĩendete gũthiĩ na barĩ mũno nĩanjie kũruta wĩra nĩ atige kwaria mĩario tu ona marũa-rĩ nĩ atuonie kĩrĩa mararũĩra na ndatige gũtuonia na kanua nĩ atuonie na ciĩko tũkũmwĩra acoke raini-inĩ yake atige gũtinda akiuga mbu tũtikiuga mbu yake oke aturutĩre wĩra nĩ tũkwenda kũigua agĩũka kũrĩa kaingĩ gwitũ kwarĩrĩria ũhoro ta rĩu andũ acio marathurirwo macani nĩ angĩa intervenĩte kũria nĩkĩ kũu gĩthurano maratathi matarakinya kaĩ kũrenda gũka kũiywo gĩthurano ikono tũngĩmenya wĩra-inĩ gwitũ angĩrĩ kũrĩa akĩũria makandamia rĩu na igũrũ nĩ mekũgũrĩka na mbei ĩrĩa njega acoke na mũciĩ arĩrie gwitũ rĩu tũmũiguagĩra kĩrĩa tũmũiguagĩra Sunday kanitha karĩrĩa gĩthurano kĩa Mombatha nĩ wonire aikara na arimũ Mombatha mũno kĩa arimũ conclusion nĩ ya arimũ makiuma mũciari eharĩrie tamu ĩno ĩngĩ kuongerera ciringi 16,000 tondũ secondary
ya secondary roka ngiri 53 riu yatuikire principal ucio nene kundira yoka 69 mundu ucio turi onake no atuteithia kweli ni turaigua twina kieha muno tumurorete iguru na no haria ekugira na amenyerere hau aigira gatagati higarugamire no aikurika iguru riu athie na thĩ kiugo kia mwisho mundu gwitwo Moi tukiria mereria ni ikombe cigakigethwo turia turagitigania mbere na tumahote gucokanĩrĩria tumere meyũmĩrĩrie na nĩtũrera anake aitũ maratũtera matikagũagũe maikara hau nginya kĩhoto gitũ gĩtuĩke gĩa kuoneka tũgĩe na wiki njega twacemanie rĩngĩ no tũgacokia ngatho. Asante sana mundu gwitwo Faris tugiuka gutiga tabarĩra itũ ya rũcinĩ rũrũ kiugo kĩrĩa ũngĩkĩhe mwĩroreri na makĩria andũ turanyita Gen Z na Kenya mothe harĩa kĩrĩ mubira wĩ kwambĩrĩria rĩ ona wakinya half time rĩ no rĩkagia ndeka ciaku wakinya handũ kuoneka to gwĩka tawina icio angĩkorwo nĩ mũgĩte agira mahinda kuu gatagatĩ haro no kana kathia kumeta haro kioneki gĩkĩ kĩna Gen Z nĩ wega gĩthiĩ na mbere tondũ ti ũhoro mũgani bũrũri-inĩ in fact nĩ ũhoro mũcerere mathio na mbere na meyũmĩrĩrie mũno na gacĩra kau thirikari yagera ka abduction na maũndũ macio mangĩ gacĩra kũrehe kĩhonia kau gakwĩra atongoria ao moimire maranĩrie tũgacĩra kega tondũ nĩtuonete tondũ ũngĩona kwĩna abduction cokera andũ moimire nĩ matiga gwĩtua matiramenya ũrĩa marerwo maũndũ macio nĩ mandĩkĩtwo kũ magathĩti-inĩ nĩtwĩrĩte solution ciothe mekĩte nĩ maheanĩte rĩu koguo ndiramenya nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩngĩ mũrenda mwaranĩrie mwĩrani atĩa no mekire nĩ mararirie no ithuĩ gũkũ Mũthingi TV twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru tukĩmera atĩrĩrĩ na no gũcokera ũmũthĩ na nĩ twaragia ũguo andũ makona tarĩ itherũ ĩno ndĩna wĩra wa nĩambĩtie rĩu kwĩyumĩria nĩmambĩtie gũkĩona mbugu icio nĩ cia biũ akanigua gũtari aya tarĩki nĩ ĩmwe naguo mweri nĩ wa Julai mwaka wa 2000 hamwe na ithuĩ the first day of the month na tũgakĩmũcokeria ngatho ndũ tũtiwoyaga ũguo nĩtũkenaga mũno rĩrĩa mũka twaranĩria na tũgathiĩ na mbere na gũkĩhingũra andũ aitũ mũthenya mwega no itiriha nĩ wega njikare ngĩikara kana njikare ngĩkũmenyithagia atĩ ona andũ arĩa maragĩthiĩ kũrũrũngana mũthenya wa rũciũ matirarũrũngana